Uthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na ĩno nĩ ndereti ya Cararuku nĩyo tũrenda gũkorwo tũkĩingĩrĩra na kamũira tũcokete kwaria cia ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria mũno maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũkona atĩ ta rĩu ngathĩti ya People Daily ũngĩrora harĩa karatathi ka namba ithathatũ kana nĩ karatathi ka namba mũgwanja karatathi ka namba mũgwanja ũngĩrora karatathi ka namba mũgwanja harĩa kĩenda retired president Moi back in the country after treatment ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya mĩaka 24 President Daniel Arap Moi nĩ aragĩcokire gũkũ bũrũri-inĩ thutha wake gũkorwo akĩrĩgĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel ndauga India kana Israel Israel okay kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel no rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ agĩkorwo former president erĩ mathanĩte Kenya mĩaka 34 nĩ marathiĩ kũrĩgĩtwo nja wa bũrũri-rĩ ithuĩ ya Kenya tũngĩkorwo tũkĩrora nakũ thĩinĩ wa studio twĩ haha na Mr. Mwathi na tumwe na Mheshimiwa Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North system itũ ya ũgima wa mwĩrĩ ndonio haha facts cia Cuba ndamaka mũno atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Cuba gũtirĩ private hospital ona ĩmwe ciothe nĩ government run na gũtirĩ ona hanini mũrimũ wa malaria tũngĩkinya atĩa hau ithuĩ agĩkorwo ma president maitũ marathiĩ treatment na nja tũngeia gwĩciria na tũvange ũmũthĩ kĩndũ twĩtaga strategy strategy yuma nĩ kĩndũ kĩa military strategos kwĩvanga going forward tondũ gũtirĩ ũndũ wa health ũngĩcenjia kuga nĩ pillar ĩmwe na gũtirĩ na strategy ĩrekwo nĩ andũ maikarĩte na thutha mageka strategy ya gũthiĩ na mbere na ndũngĩvanga mĩaka 5 no makovanga mĩaka 10 mĩaka 20 gũka nigetha wanjie gwĩciria ũkarikwa ndagĩtarĩ cigana ũkarikwa thibitarĩ cigana ũkarikwa kĩna kĩigana ata nĩ njagĩrĩirwo gwĩka ũmũthĩ towards that tũtirĩ twanjia gwĩka ũguo na hau nĩ horo na ũndũ ũcio ũngĩkĩka nĩ ũndũ possible tondũ nĩ ũndũ wĩkĩkĩte na nĩ njugĩte maingĩ maũndũ ta thayũ is a security issue ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ta rĩu life expectancy ya mĩaka andũ average andũ maikaraga Cuba nĩ 79.9 koguo nĩ tuge mĩaka 80 that's the life expectancy matũtigĩte na mĩaka 30 tondũ gũkũ nĩ 59 ona rĩu nĩ rũgano gwĩciria the actual ya Kenya ndĩngĩkinya 50 life expectancy na nĩ very simple mathematics 75% ya andũ a Kenya mena mĩaka under 35 true kũrĩ kuonania andũ arĩa mena more than 60 years is only 3% ya population kũrĩ kuonania on your life expectancy rĩ are you saying 3 or that andũ arĩa mena mĩaka 60 3 or 4% yes nĩtũkũ okay ũhoro ũcio no mewe mtandao-inĩ no tũroyo mheshimiwa iko na doubt you doubting me rĩu rĩ kũguo nĩ kuonania twĩ handũ hairũ they are facts these are facts ona mwĩrori no ũthiĩ kĩrĩa ũrie ũrore percentage ya andũ arĩa me over 60 years in Kenya nĩ kuona oro rĩu no twandĩkĩre Facebook nĩgetha mheshimiwa amenye nĩguo rĩu rĩ hagakorwo twaga gũkorwo na mĩbango ya long term hatirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka atĩa kwĩgirĩrĩria gũkorwo na thĩna ũrĩa twĩ naguo to mĩaka 54 tũtũire tũgeragia maũndũ maingĩ ta rĩu kwa example mĩaka ya 60 guo rĩ tondũ ũndũ ũcio warĩ na hinya mũno rĩ tũgĩũka kũingĩra mĩaka 70 thibitarĩ nyingĩ ciahingũrirwo nĩ missions thibitarĩ nyingĩ ciahingũrirwo nĩ andũ a kuma na nja arĩa macapota program ĩyo ta rĩu thibitarĩ ya Loitoktok District Hospital yahingũrirwo nĩ andũ a kuma Netherlands Eindhoven nĩo mahingũrire yo na magĩkomene na andũ Austria ona indo mandagĩtarĩ moima Austria na Eindhoven no thibitarĩ ũtoni nĩ twakĩneirwo in the 80s rĩ nĩ hotomete too much nĩ hotometie rĩu nĩguo mheshimiwa kugona ĩngĩtwarĩrwo kĩrĩa instrument icio vifa icio ndĩgũteithia tondũ gũkorwo na ndagĩtarĩ ũmwe one qualified doctor na mostly nĩ mũndũ waima internship akĩnina mĩaka ĩna enda gũcoka Nairobi nĩgetha eke professional course na athondeke mĩrigo ndagĩtarĩ bũrũri wa Cuba marĩhagwo an equivalent ya ciringi 6,700 na bei ĩyo nĩ kũhaikwo ĩrahaikirwo kana mĩcara ĩyo nĩ kũhaikwo ĩrahaikirwo mũtongoria wa bũrũri arĩ kũrĩa bũrũri wa Cuba na arauga nĩ megũcoca mandagĩtarĩ 100 kuma Cuba arĩa megũkorwo magĩũka me specialist doctors mheshimiwa harĩa tũrĩ kũringana na figures iria tũraheo haha nĩ mwathire twĩ handũ hamwe hairũ mũno agĩkorwo mĩaka ĩrĩa tũra expect mũndũ aikare thĩinĩ wa Kenya those statistics are very shocking
Rĩu mwerekera witũ haha rĩ nĩ ũrĩkũ tondũ angĩkorwo bũrũri wa Cuba weather ya Cuba na ndĩraria ũhoro wa weather tondũ no nginya Moscow itũ ĩkorwo thĩiniĩ wa kũndũ kwĩna ũrugarĩ na kũndũ kwĩna ũhehu wa gĩthemba nĩgetha cikorwo igĩtherema no bũrũri wa Cuba gũtirĩ mũrimũ wa malaria ithuĩ tũngĩkinya atĩa hau ndũngũ kana mbũrũ ũkinya hau reke ngũre ti ũndũ mũritũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ mangĩkorwo macenjite concept yao magakinya handũ ta ũrĩa Kenya kinyĩte handũ vice ya corruption ĩgatuĩka so high tondũ corruption ĩingĩrire everywhere every sector na corruption ĩgũtonya kinya thĩinĩ wa thibitarĩ atĩ ndagĩtarĩ akinya wĩra-inĩ ndareciria ũhoro wa mũrwaru areciria private joint gake karĩa hingũrĩte na hau na akorwo nĩ ndawa iria ci thibitarĩ nĩ gũkua arakua agĩtwaraga gwake thibitarĩ twakinya yakinya hau level ndũngũ it is serious na ndiũĩ bũrũri ũgĩtigĩrwo ũũ tondũ nĩguo njugire na hau mbere atĩ gwĩ kĩndũ kĩega mũndũ gwĩtwo mwathi no ũthiĩ ũcirithio nĩ jaji utarutĩtio na 10 cents no heo akuhe verdict ĩrĩa yagĩrĩire ũgakora ndagĩtarĩ ndarabatara ona thumuni agagũthondeka atĩ agatake that seriousness andũ a mũthemba ũcio nĩ ndiũ kũrĩa marĩ ndũngũ agĩkorwo nginya thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ kũpati ũrĩa pataga nake nĩgetha ũthondekwo ndũngũ rĩ it is very serious ũgĩthiĩ Kenya ndokore ũgũikara 6 good hours ũtarĩ ũrarĩrio nĩ mũndũ ũikarĩte hau wetereire na nĩgũkũ na ngiwe uma na fatal accident no thakame oroira it is very serious na utaru ni na itwe haha twathiĩ Kenyatta no tũtwarirwo tũgekwo CS Dongo, I'm telling you, what is lacking is that in fact we need to build back that attitude ya gwĩciria bũrũri no ithuĩ tũngĩwaka na tũwende na twakorwo tũtigũcoka hau magomano-inĩ macio it's very serious mũthamaki wa bũrũri arĩkaga maũndũ manene akaumagara agathiĩ agasource ndagĩtarĩ ta ici ũkona gũkũ nĩ ũndũ wa attitude yo njũru union ikambĩrĩria kũhũrana nao handũ ha kwamba kũ-adopt kĩu na ũraheo experts moke makuongerere ũgĩ ũcio ũtarĩ naguo wambagĩrĩrie kuga twambe twandĩke no tũgũkĩandĩka no tondũ harĩa tũrĩ handũ haceke-rĩ ndũreke andũ acio mathirĩte na malaria acio mathirĩte na cancer na andũ handũ ha tũthiĩ Apollo makorwo me gũkũ tũteithanie nao hakuhĩ na mateithĩrĩrie mũrwaru ũcio wĩ hau but let me tell you Ndũngũ, if we are not going to change our attitudes as a nation actually we are heading a very bad destination tondu bururi uyu ndungicokio ni ageni tiga inyui na no mwendire yes otherwise all areas of expert sio thigituika ni cia kitu kidogo it is serious no wali horo wigi ungumania mwathi kuringana nawe ri ungumania thiini wa Kenya ukoragwo komete ha handu hothe njuge na kiugo gya githungu ours ni moral is a moral issue morality to the muno in terms of gukorwo na values nĩ maũndũ ta honesty integrity na kũmenyerera kwenda andũ arĩa angĩ na ndakena muno nĩ mũheshimiwa nĩ kũgweta ũguo tondũ hau nĩho he thĩna actually ũngĩnjũria niĩ kũhũra corruption nĩ kũhũra symptoms tondũ rĩu rĩ nĩ tũkaria ũhoro wa Kenyatta kũhakana nĩ tũkaria ũhoro wa mandagĩtarĩ kũhakana majaji kũhakana think for a moment thaici vara-inĩ mũndũ ũratwara vara agathiĩ off overlap tofauti ũcio mũndũ na mũndũ raia bilioni 5 Ministry of Health nĩkĩ nĩ mbeca iria maraia nĩ mbeca iria maraia but ũrĩa raia rĩmwe no araia daily ta rĩu rĩ mbeca icio ĩtagwo vara-inĩ cia Kenya nĩ ũndũ wa matatũ ku overlap na ku block vara is billions of shillings every single day ta rĩu ũngĩthiĩ Embakasi North kwa mheshimiwa kũndũ guothe andũ mathiaga makĩblokanaga nĩ ũkuona ta rĩu ndiũĩ kana nĩ Saturday Outer Ring Road jam yoimĩte haha all stops igathiĩ nginya Taj Mall igathiĩ nginya kũ Taj Mall na nĩ dual carriage na ina service road I'm telling you on Saturday kuma all stop nginya harĩa na nĩ ũndũ wa kĩ to matatũ cia gũthiĩ mwĩki-inĩ ciahingĩte bara GSU na irahinga mũrango-inĩ wa GSU so rĩu wakĩnjũria thĩna rĩ hau nĩho thĩna ũrĩ so wenjũria harĩa corruption yanjagia rĩ yanjagia nawe nanie na nĩ mutino muno by the way nĩ ũĩ nyũmba ĩtagwo Taj Mall vara okay ngoja na haina service road yathondekagwo highway gĩthondekwo service road ĩyo ĩkinyĩte harĩa pipeline tondũ njũmeo rĩ nĩ marahakanire na ndiramomorwo iretwo great kitagwo kĩ gateway nĩracagio rĩtwa ndonire kĩa kũrangi katwĩ ngoma
What's wrong with us? It's serious. Are we mad? Ndire ndona mwathie Nyũmba ĩyo mita 2 kuma reri-inĩ. Rĩu harakirwo kabara for example hau ũguo. Kau nĩ kegega hakĩagĩrwo hau nyũmba ĩrũgamĩte nĩ hagĩrwo kuona service road. Nĩkĩona hena gĩthithanio kĩingĩ mũno hau tondũ mũndũ ũcio nĩ arahakanire na nyũmba ĩyo ndĩkũmomorwo. Nĩtũcoke cia kwaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũtongoria wa bũrũri ararĩ kũrĩa bũrũri wa Cuba. Kadaiwa mũno. Ndiye ndona ũnyitĩte gacinga. No gakunyita gacinga. Nĩ tũwaire kahinda. Ũngĩkorwo no mahĩtia umahitia andũ mathondeka ati president niwe wina ndawa aikorwo ndio wina ndawa wewe raia wewe mwenyewe. Of course you are the big problem. Ule President Uhuru Kenyatta ararĩ kũrĩa bũrũri wa Cuba na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marakoretwo makĩarĩrĩrio na ciũria nyingĩ mũno cirakoretwo cikĩũrio. Kĩũria kĩmwe atĩ nĩkĩ kĩratũma athiĩ aume gũkũ athiĩ another third world country na nĩ bũrũri ũkoragwo wĩ communist. No rĩu kũringana na maũndũ marĩa tũrakĩigua ũhoro wa Cuba, bũrũri wa Cuba andũ mĩaka ĩrĩa mũndũ akoragwo agĩikara kana average ya andũ arĩa makoragwo magĩikara thĩinĩ wa Cuba mũndũ akoragwo agĩkua thutha wa mĩaka 79 kana mĩaka 80. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa Cuba ũgima wa mwĩrĩ na ũrigiti thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũkoragwo wĩ free of charge na nĩ thirikari ĩkoragwo ĩgĩka ũndũ wĩtagwo nĩ thirikari ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere kana ĩgĩtwarithia na mbere ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa mamwe mangĩkorwo tũgĩthoma kuma bũrũri-inĩ wa Cuba. No reke twambe twĩrorere riboti ĩyo kamũira tũmĩarĩrĩirie. Thikũ ya gatatũ icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Cuba, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩathiĩte na mbere gwethana na kĩhonia kĩa rũhonge rwa ũrigitani bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia ũheani wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ. President akĩambĩrĩria mũthenya wake na icera rabu-inĩ ĩmwe ya ũthondeki wa ndawa na gũtarĩria imwe cia njĩra iria ihũthĩkaga harĩ ũrigitani bũrũri-inĩ ũcio. Rabu ĩno ĩrĩa ĩkoragwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Cuba, Havana, ĩrĩ ngumo nene kumana na ũthuthuria na ũthondeki wa ndawa cia kũhonia mĩrimũ mĩingĩ arĩ hamwe na njanjo ya mũrimũ wa mũkingo. Ihinda-inĩ rĩu President nĩathire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ gwĩka mĩtũkĩ na kũnyitanĩra na aruna wa Cuba nĩguo kũhotithia ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ harĩ mĩhang'o ya ũrigitani. Haha CAS Rashid Amani agĩethwo gũtigwo bũrũri-inĩ ũcio nĩguo gũtigĩrĩra ngirimiti iria ciguithanĩirio nĩ ciarutithio wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Ucio nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa twĩtaga third world countries kana ndĩrahĩtia developing countries. Bũrũri wa Cuba nĩguo neho ũrĩ. No rĩu rĩ kũringana na ũrĩa tũrona rĩ ithuĩ na Cuba nĩ ta thĩ na igũrũ nĩ ta gũkũ na kwa Ngai. Rĩu rĩ kũringana nawe rĩ mwĩroreri witũ rĩ rũcinĩ rũrũ na nĩkwenda twaranĩrie na thimũ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũkuona ithuĩ ta tũngĩhota gũkorwo tũgĩkinya gĩkĩro kĩu kĩ bũrũri-inĩ wa India gũkorwo bũrũri wa Cuba gũkorwo atĩ ũrigiti ũkoragwo wĩ free of charge, gũtirĩ mũndũ ũragwĩtia marĩhi na ũkoragwo ũkĩranwo nĩ thirikari. Tuhurire thimu namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 225 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 35 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 kwina andu ngiri 10 aria marathie bururi wa India ukorwo magithie kurigitwo na ni marakorwo makihuthira mbeca nyingi muno maundu macio megatheti-ini cia muthenya wa umuthi. Riu ri ithuĩ twita Kenya ri na ithuĩ tukoragwo na resources nyingi muno ri tugwika atia nigetha tuthie tukorwo tugikinyira gikiro gia bururi ta wa India. Uguo niguo ndirenda twambe twarĩrĩrie rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ twanjĩrĩirie ningĩ kwarĩrĩria maũndũ ma 2022. Mheshimiwa, step itũ Uhuru nĩ araumire Cuba nĩoka na nĩ ndaigua hau era andũ nginya rĩrĩa mũgũka na riboti ĩno gũtirĩ mũndũ ũrainũka. Steps iria twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtake kuma haha gũthiĩ na mbere nĩgetha tũtigĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ ĩmwe pillar ya ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Big Four agenda. Step iria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩoya kuma haha gũthiĩ na mbere nĩ irĩkũ? Wa mbere mbũrũ reke njuge nĩ Kenya nĩ yambire kĩaga mũnyaka hĩndĩ ya gũikũrũkia mahinya from the central government gũikũrũka gũthiĩ devolution tondũ health ti sector yagĩrĩire kũdevolvwo tondũ health tarĩu kũhũrana nayo wega thirikari korwo nĩyo ĩna manto yo
kuni bara cia ũgima wa mwĩrĩ na ũhũrĩke no rĩu ũngĩciria ũrandirwo na kwĩna mũnyakari ũtũrĩre kĩanjuge wambere gonta magavana maingĩ marĩa marakĩrĩma opposition nĩ megũgĩcoka mũciĩ no ta rĩu nĩ ũkuona atĩ nĩ gĩthĩanĩro kĩnene rĩrĩa ũrageria kwendia kĩndũ kĩrĩa kĩega na ũrenderia mũndũ mũkararia na ndarenda mũnyitanĩre ũkuona gĩthĩna kĩu gĩa ũteti no it's better now the is a conducive environment and I hope it will extend to the whole whole span of Uhuru Kenyatta. Juge uhoro wa ku implement maundu macio ni methina tondu ngirora ri devolution yoka ndire kindu ekirita monitoring unit kana monitoring system ya gutuma waziri ucio we haria rugongo akorwo atikinya ni ara kire giothe kia discharge gikuruka kuria ni arahota gukorwo ni aranyitanira na akamenya agorwo ni kwa dispatch besha agorwo kwa dispatch grant ni akinya to the user ucio nĩ thĩna ũrarĩ mũnene mũno no rĩu nĩ gũgũcenjia njoke njuge ũndũ ũmwe mũnene wa bũrũri ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa Cuba ĩkũrĩte nĩ ũndũ wa system yayo system ĩyo ya communist kũrĩ ũndũ ĩhotete gũkorwo ĩgĩteithia ta rĩu ũngĩrora Cuba it is totally different tondũ ũngĩrora biacara nyingĩ thirikari itũ ya Kenya ithuĩ nĩ kwendia tũrendia shares citũ cia thirikari ciothe kũrĩa tũrĩ tũcineane tondu wira ni turemetwo ni mumias turaremwo ni tukaremwo kinya ni kene nyamo gwitwo Kenya Airways ni turathi tugurite no wathie Cuba biashara kinya cia building ta cia mikawa ni cia thirikari wakora biashara stocks ni cia thirikari ni irarutwo ni andu aku na matingiia no goko wanengera mu Kenya utiri kindu ugikora ku ekuri atige nyamu cietagwo baka citheri no riu inywe no ndaiga no tucokire magomano ma njira ndungu ithuothe twambe tuci na muthuri ni ariaga muno oiga integrity moral tukariganirwo ati biu tuna bata wa rucio wa bururi u tugenda gukunina umuthi na wathira ndio ikure mendo meciragia tuguthie tuku exit tuthie wiromo wa bunge if we cannot change tondu reke ndungu wa gucoji wa mbiririe ona ingitunya ndi mu bunge gutakare homa watho maritu makuhura mundu rithathi ta China kana it would be difficult tondu ndu guku ni vichwa ngumu na ni vichwa ngumu guregwa mwathi akiuga uthia amurutira indicator niwe wakuturo indicator ni mundu kuria ciothe ungithie indication ni kwira ati mundu ucio mwe bathi ingi mu Kenya atengeraga biu anyitithanie ngari cio we kana kuna head collection eke kuhure koguo mind issue tagicenjia ta Kenyans tu nigetha tuhota guthie it will be very difficult ona twathondeka mawatho mahana ate ndungu tondu mawatho macio ma implementagwo ni andu ti mubunge urika ku implement muthigari ukumunengera mawatho mothe na kagatoka macio ucio niguo iyo ni njira yake ya guthondeka muhuko wake koguo githebe get lost he hindi ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yarĩ na scandal ya ciringi bilioni 5 na nyamu cietagwo mobile clinics nyamu icio itũraga kuria Mombatha na kambuni ĩrĩa yarehire by the way ni yanjirie gwitia mbeca ciayo o ministry oro yo mwaka ũyũ ngwĩciria nĩ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru ngathĩti-inĩ kũrerĩkana nĩ matete bilioni ingĩ 11 NHIF waigua ũrĩa andũ makoragwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ NHIF kwĩna ungumania mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa NHIF tondũ andũ mararĩha mbeca no services iria iraheanwo nĩ NHIF nĩ ironekana tarĩ ngunderu mũno rĩu rĩ wĩra wa ambunge rĩ ũkoragwo wĩra wa mbere ni oversight nĩ marutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwathi na angĩkorwo matirutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ tũkwanjĩrĩria solution itũ ha nyitĩrĩra nje twambe tuwe thimũ Kameme TV ĩrĩkĩratha good morning ndĩ mwega mũno John Beneza ũhoro waku ũhoro wakwa nĩ mwega nĩ njara ũkĩte wega na gũkũ na ikuru mbura nene mũno nĩ kwagĩte mũno andũ no kũhanda marahanda nĩ kũhandwo na andũ memenyerere mũno matigakuo nĩ kĩguũ nĩguo mwathi kũhana atĩa nĩ kwega mũno wega mwathi werĩ kwenda ũrirukĩrwo ministry tondũ we nĩwonekaga wĩna ũyũ mũkĩru mũno ũcio nĩ mweshimiwa mahinda ma mwathani nĩmo mega ndageithĩka mũno geithĩka mũno tondũ nawe njamba ya rũrĩrĩ thank you na wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ tũrutagĩra ngũbia mũno nginya na ikuru thank you nashukuru sana ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda njuge nĩ atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya ndiũĩ kana nĩ mĩbango wagaga tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũtongu mũno bũrũri ũkaga gũcerwo nginya nĩ atarii nĩ bũrũri ũĩkaine mũno
no gwakinya nĩ ũrigitani maũndũ nĩ makoragwo mena thĩna mũno tondũ arwaru witũ tũmatwaraga kũrĩa India arĩa angĩ nginya tũkamatwara mabũrũri ma nanja kĩndũ kĩrĩa gĩthĩ nyonaga kĩrehaga thĩna nĩ mĩbango itũ twagaga tondũ ndũmũ wa Bruno tũkorwo nĩ mĩbango mĩega-rĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩrathirĩka tu atĩ auma gũkũ Kenya athiĩ akarigitwo na nja kaĩ gũtangĩbangwo wega biũ ministry cikorwo o kaunti ĩmenye ũrĩa gwĩka-rĩ gũcario macini iria ciendekanaga andũ iria ciendekana ũrigitani-inĩ cirehwo gũkũ Kenya na gũthondekwo mĩbango mĩega ũrĩa andũ marigitagĩrwo okorwo nĩ mĩrimũ ĩno ya ngoro gũcario macini tondũ bũrũri wa Kenya nĩ mũtongu okorwo macini citakĩonekana gũkũ Kenya cikĩgũrwo na kũu na nja cirehwo gũkũ Kenya na gũthondekwo mathibitarĩ manene gũkũ ũguo nĩgetha andũ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarahota gũgĩthondekana ĩragĩtũka na kũu na nja-rĩ ĩthondekerwo gũkũ Kenya no tondũ tũnina ungumania tondũ ungumania ũrĩa ũkoragwo gũkũ Kenya ĩno-rĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩhotekaga ndũmũ wa mbũrũ no ungumania nĩ tũkaũnina niĩ nawe tukaunina na njĩra ĩrĩkũ John Ebenezer maũndũ makarũgama tukaunina ungumania ũyũ tukaunina atĩa tondũ John Ebenezer nĩ warĩtie mũno ũhoro wa ungumania nĩ ũngenagia mũno ũkĩaria ũndũ ũcio Cararuku no tũkũunina atĩa ungumania ũyũ tondũ nĩ ũgĩtũrĩire mũno tuge atĩrĩrĩ ndũmũ wa mbũrũ tarĩu nduonaga mũno nĩ athiaga kũingĩra handũ obici-inĩ kana nĩ arenda kũingĩrio o ũndũ wothe wa mũthemba ũkonaga ũbuata procedure icio ciagĩrĩire ũrenda gũcoka mũrango kana hau thutha nĩgetha ũteithĩke ndũrenda kũumĩrĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nake mũndũ ũcio ũngĩ atũrahithĩte bairũ kinya ũkaruta kĩndũ ũgwĩka atĩ na nĩ wĩra bairũ irutwo rĩngĩ nĩ kwenda wenda ona rĩngĩ gũthondekwo rĩngĩ no thibitarĩ-inĩ no nginya ũrute kĩndũ kĩnini nĩgetha ũhingĩrio ũrĩa ũrenda rĩu no twambire ithuĩ tũnine ungumania rĩu niĩ geragĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ magĩrĩire protocol ĩrĩa njega na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩire no nĩ iria kũnina ungumania ni nawe ndũmũ wa mbũrũ o hamwe na kuoya mwathi gũtirĩ maũndũ mangĩagĩra nĩ ngatho mũno John Ebenezer nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku na nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega kara haha mĩtambo-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti asante sana tuoye thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Haro ndũmũ wa mbũrũ ngura ũkĩna ũrũĩ ona ithuĩ tũrĩega mũno one gĩthĩria mwathi ndagĩithĩka mwasimia gakuya ndagĩithĩka mũno nĩgĩtwakena mũno nĩ ndereti wanyu na nyatagĩte mwĩra nĩ mwageithie mũno nĩ mũthuri harĩa gathangari kandaraĩ ndũgageithĩka mũno etagwo ithe wa Maina na nyina wa Maina mamwĩroreire marĩa mĩtambo-inĩ ndagĩithĩke mũno ithe na nyina wa Maina tũrĩega mũno na inyuĩ mũgeithĩke mũno aciari akwa matiumaga mĩtambo-inĩ ndio na rĩu-rĩ ingĩra ndereti ĩno ndũmũ wa mbũrũ geiga atĩrĩrĩ ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwambie atongoria atũthuraga-rĩ kuma president-rĩ mangĩenda gũthiĩ ũhoro ta Cuba-rĩ ũguo atĩ gũtirĩ private-rĩ no gũtuĩke gwa gũthiĩ tondũ no atongoria nĩkĩo tũmathura ũguo ũrĩa mangiuga-rĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka mangiuga tarĩu ndĩrona tarĩu Kiambu marũa atĩ magĩkanjwo ma irabu-rĩ ona gũkũ makiuga makanjũ cia thibitarĩ icio cia andũ-rĩ mambie ũndũ mwerũ-rĩ thiĩ na mbere kana mathiĩ mainindĩte kahora kana mekirire imwe private atĩ mũndũ iria cia thirikari tuge atĩ nĩ megwĩkĩrĩra imwe na gũtuĩke kwĩna indo ciothe iria irabatarĩkana atĩ mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku biũ-rĩ nĩgũkorwo agĩthĩnĩka tondũ tuge na andũ aingĩ makuaga nĩ mĩrimũ gũkorwo atĩ matirĩ na ũhoti andũ aingĩ nginya makuaga makirĩte tondũ rĩrĩ ona waria nĩ ũrona mbeca iria irabatarĩkana nĩ mbeca nyingĩ mũno we umanagio na gũkira mũkagiĩka na bamĩrĩ yaku ũngiuga atongoria aitũ ũrĩa mangĩenda no gũthiĩ mauge no korwo nĩ ta Kenyatta mehinge maũndũ mothe matigĩrĩre atĩ mũkenya wothe ũrĩa wĩ thĩ nĩ aratuĩka wa kũrigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kũhotekera no tũkene mũno aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku ikara hau mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria Kameme TV good morning we mbũrũ gwana atĩa wega mũno ũkorwo atĩa ũtirĩ na ũruo na hanini ũrĩ ũguo ndĩkuo nĩ itarĩ na ũru nĩkĩi ũrĩa wa Naivasha ũkanjĩthiria atongoria acio aitũ hau thĩiniĩ mũno mũkĩria twagĩithĩka ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga niĩ kwa njĩra nguhĩ mbũrũ-rĩ kĩai gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka reke bũrũri ũyũ witũ-rĩ kĩndũ gĩtagwo corruption gĩkoragwo gĩkira handũ
tondũ ona ngĩrora ona akorwo rĩngĩ nĩ mandagĩtarĩ mau na akorwo rĩngĩ no nginya ndawa ta icio na maũndũ ta mau mbũrũ-rĩ ũgakora mũndũ thibitarĩ-inĩ kũrĩa andĩkĩtwo nĩ thirikari ta mathaa merĩ no mathaa maya mangĩ mothe wĩra-inĩ wake ũgakora rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ ndawa ta icio-rĩ maraiga kũrĩa thibitarĩ magatwara tũthibitarĩ-inĩ twa private na gũkũ nja na ũgakora mũkenya ũrĩa mũnini na mũkenya ũrĩa wĩ thĩ nĩwe ũrathiĩ kwenderio ndawa ũrĩa ingiuga gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka nĩguo na niĩ mau nĩmo marua makwa korwo rĩngĩ tũthibitarĩ tũtũ twa private no tũhingwo mũndũ arute wĩra wake kana arutĩre thirikari wĩra ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩteithia na njĩra nene mũno thengiũ mbũrũ mũno nĩ Kĩai ũrĩa wa Naivasha thengiũ mũno Kĩai wa Naivasha nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio ndiũgana no tuoye thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere Kameme TV hello haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ Kameme TV 0740 kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũgima wa mwĩrĩ andũ matirathiĩ bũrũri wa India gũthiĩ kũrigitwo mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthondekerwo harĩa hanyu nja ga health center kau gakoragwo harĩa ũguo kambĩ hau harĩa ũguo kaguĩ harĩa twĩtaga thirikari atĩ nĩ ũkũmenya atĩ wathiĩ hau nĩ ũkuma wĩna kĩhonia kĩa mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ti gũtinda atĩ tũkiuga atĩ nĩ tũgũthiĩ bũrũri wa India bilioni 5 cikĩnyua maĩ ũguo Ministry of Health ũndũ ũcio ũgĩthiĩ bunge ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũguo kĩhoererekera rĩu hena bilioni ingĩ 11 ndĩraigua atĩ tũraigua atĩ onacio tiramenyeka biũ mahũthĩro mayo ũrĩa megũkorwo kana gũtirĩ na mathabu mekĩtwo mega ma ũrĩa mbeca icio cihũthĩrĩtwo thĩna witũ rĩ angĩkorwo hau nĩho tũkinyĩte thaa ici rĩ tũkwanjĩrĩria kũ na tũgũthiĩ na ũkũrĩte kiugo gĩkuũ kĩa morals gĩgũkorwo kĩũmũndũ ũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ deep nĩ ũndũ wĩna thĩiniĩ mũno ũrĩa wĩtĩkĩtie thĩiniĩ you know ĩngiuma na nja rĩ ndĩreciria atĩa nĩ ndĩreciria wega na nĩho twagĩte mbũrũ witũ na twaga hau rĩ tũgatuĩka ũngĩaga morals kĩrĩa maũndũ marĩa twĩtaga values maũndũ marĩa wonaga me manene maica-inĩ maku nĩ mashiftaga magacenjia wĩ mũndũ ũmbĩtwo wĩ roho okay nĩ kĩmwĩrĩ gĩkuĩte roho koguo wĩna roho ũngĩaria na kĩ na Ngai no ũngĩaga morals nĩ mũndũ nĩ ashiftaga akoima na hau nĩgetha niĩ ndoimĩra rĩu ndĩ mũmbunge rĩ handũ ha ndĩciria ingĩteithia andũ a Embakasi North rĩ ĩkorwo ndĩ nao ngeciria maũndũ mao nĩgetha ndĩmawakilishe ndĩreciria ũrĩa ngũtũmĩra wĩra ũcio ndĩ naguo nĩgetha thondeke mĩrigo nĩgetha ndoima ũmbunge rĩ ngaikara wega you know rĩu nĩkĩo no mwaka njĩke ungumania nĩgetha ngona mĩrigo mĩingaingĩ na ngai tũteithie nĩgetha gũtũkĩrĩra atongoria arĩa makoragwo meho magĩka atĩa makĩrũmĩrĩra maũndũ na mbũrũ reke njuge ũũ ti hakiri twagĩte hakiri twĩna nyingĩ mũno 1965 na ndagĩcokera nduĩka nũthikagĩrĩria bũrũri ta Singapore na Malaysia more recession of paper number 5 yani number 5 kana number 10 Malaysia was once financed by Jomo Kenyatta 1978 timiaka mĩingĩ yes the finance ndina mũrata ũmwe wĩtagwo Kimando na mũtumia wake nĩ ndagĩtarĩ magĩthiĩ gũciara Malaysia mwana wake rwara araya akaruga last week magĩthiĩ magĩcaria ũrĩa magĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ one Malaysia ndũngĩthiĩ kwĩ private doctor no makorifyo nĩ thibitarĩ which means wena control yake ona mbeca iria ũkũrĩha thibitarĩ-inĩ ũthiĩ thibitarĩ ya thirikari nĩgetha ũrifyo kwĩ ndagĩtarĩ specialist otondũ magĩcaria ndagĩtarĩ magĩthiĩ kũrĩ we wa mbere ndagĩtarĩ ũcio ndangĩrĩhia ndagĩtarĩ ũngĩ ndagĩtarĩ ndangĩrĩhia ndagĩtarĩ ũngĩ hena autocratic metĩkanĩtie and it's a wild wide thing tiga Kenya wa kerĩ maria rĩ nĩguo amũririe ũhoro wa medical system ũrĩa na akĩmwĩretha nayo nĩ njega mũno nĩ kabaga mũndũ wothe akĩmũria mwĩkire atĩ nĩgetha mũkinye haha ndagĩtarĩ ũcio agĩtheka Aleka akiwa 1978 rĩ Ministry of Health rĩ na we are involved rĩ he was a senior doctor are involved mokire Kenya gũthoma system ĩrĩa twathondeka hĩndĩ ĩyo nĩ ma implement Malaysia wĩna namba cia George Kimando mwĩtere ikara George Kimando yes moire ibuku rĩu rĩa twandĩkĩte magi implement system nĩ njega o ta ũrĩa twathire gũthoma ũrĩmi
Israel. Na nĩo mokĩte gũthoma thamaki nĩgetha monie minister witũ kĩrĩa pepa ya thirikari ya Kenya icio thamaki mũroka gwĩthomithia rĩ tũthomete haha Hakiri twĩnacio nyingĩ. nĩ Kenya hakiri twĩnacio nyingĩ mũno no values citũ nĩ icenjetie igatuĩka handũ te wĩra nĩgetha ndwarithie bũrũri na mbere rĩ na Ngai aikara kĩndathima angĩthiĩ rĩ ndĩreciria ũrĩa ingĩrũma nĩgetha ndonge ũmũthĩ nĩgetha rũciũ ngeka atĩa ngakorwo na indo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo. That's our problem. Tũngĩhota gũcokana thutha 1 minute tũtikũri kwa gũthiĩ Cuba tũkũri kwa kuoya maratathi macio mbũrũ twandĩkire in the 60s and 70s tũma implement ũmũthĩ things will change. Ndĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ na nĩkorwo ndaciarirwo mĩaka ya 60s nĩgetha ngũre thĩinĩ wa mĩaka ya 70 tondũ mĩaka ya 70 onekaga tarĩo Kenya yagĩkoretwo ĩ bũrũri wĩna tuge bũrũri wĩna mwerekera kidogo twarĩ ho rĩ no tũkwĩre that was all the issue. Tondũ nĩguo siasa cianjirie mũno na nĩguo kwanjirie ũndũ wa indo nyingĩ tarĩu wĩciria atĩrĩrĩ na nĩ njũ andũ aingĩ no ma question andũ a rũrĩrĩ rwitũ wĩna mũgũnda ĩka 5,000 ona ti 5,000 wĩna ĩka 10,000 ĩka 10 Eldoret wĩna ĩka 10 Nyandarua wĩna ĩka 10 Roitogito na ndũrarĩma nĩ ciaki nĩ ciaki kaĩ ndĩraga andũ ndĩna indo kũ ũgĩragia andũ wĩna indo nĩgetha meke atĩa wakua nĩ ateithia mũndũ. I mean invest into something kĩndũ gĩgũthiĩ gũtwarithia bũrũri na mbere. Universal healthcare ndenda twĩkĩrĩre nduruma ũhoro ũyũ wa ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ũgima wa mwĩrĩ. Universal healthcare twarĩtie ũhoro wa Cuba ũrigiti nĩ bure na mũndũ wothe nĩ akoragwo covered nĩ insurance bũrũri-inĩ wa Cuba. Gũkũ nĩ tũrageria na kĩndũ gĩtagwo NHIF. NHIF marogotaga ciringi bilioni 36 thĩinĩ wa mwaka. We wĩ ta mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North rĩ ndikani kwenda ikemwe gwete atanaria. Okay. Ũhoro wa NHIF gwĩre the cost ya medical gũkũ Kenya na ndũmĩre example yakwa the hypertensive na ndĩna diabetic gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ in a private hospital clinic ndio ũthiĩ kuona private office yake thibitarĩ ĩyo nĩ ciringi 4,000 per specialist. Ici iraheo andũ akũrũ per specialist wathiĩ ũyũ no dawa nĩ 8,000 mweri na mũcara wa minimum wa thirikari nĩ ngiri cigana 11. Rĩu nĩ kuonania mũndũ tarĩ na insurance taniĩ rĩ ũngĩrwara ũngĩkorwo na mĩrimũ ĩyo ĩrĩ ayo nĩ death sentence is a death sentence. Wathiĩ waroraga kĩrĩa tũnyamũ tũrĩa twa gũthima ũkamũra agũra ciringi 60 ga strip kamwe ciringi cigana 60. Rĩu ũngĩkorwo thima every day uta ni beha cigana na hĩndĩ tũraria ũhoro wa atĩ 2/3 of Kenyans live below the poverty line. Thank you. Mũndũ ũtathondekaga ciringi 100 thĩinĩ wa mũthenya nĩ ũndũ ũngĩtũma mbũrũ itũ mũndũ arĩre rũciũ nĩkĩo ũrona angĩtuĩka excited tondũ nĩ kũmenya rĩu andũ arĩa Ngai amarekete makona kĩũndũ kĩu nĩ death sentence hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũcimi wa NHIF rĩ andũ agwaku a Embakasi North rĩ nĩ marateithĩka nĩ NHIF tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marauga ũhoro wa mũtaratara wa NHIF na ũrĩa push ĩthiĩte na mbere andũ arĩa makĩrĩtwo rĩhĩ nĩ tũthiĩ andũ nĩ mathiĩ meyandĩkithie no tondũ ndĩrathire thibitarĩ mũtumia wakwa akĩgĩa mwana twathiĩ thibitarĩ nderwo kandi ya NHIF ĩkũrĩha gĩtanda peke yake. Rĩu rĩ mũcimiwa NHIF kũringana na ũrĩa ithondeketwo thaa ici nĩ ĩrateithia andũ kana gũte. Currently it is NHIF nĩ address both outpatients and inpatients. Gũcia kĩrĩa diva no contribution. Although inpatient I think it's more costly. Kĩrĩa magana matano ma outpatient. Na juge gũtirĩ kĩndũ ũrĩa athikĩrĩria maro gũtirĩ ũndũ ũtangĩhana bata nĩ kwambĩrĩria ũndũ. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gũthiĩ kuongerera meciria marĩa me thĩinĩ wa NHIF ma thirikari ĩtonye ĩgerie mũno widen nĩgetha ĩhote ku accommodate na nĩgetha NHIF ĩkorwo it's the best nĩgetha mũndũ ndagatuĩke atĩ tarĩu no wagĩa na mathĩna ma inpatient
na ndũngĩcoka ũgacoka gũkorwo atĩ wĩna mbirũ ya mirioni ta 3 na NHIF no ĩkũrĩhĩre 600,000 ũguo wĩna mũrigo ũngĩ wa gũkua wa mirioni ta 3 so na no ndĩreciria hau nĩ hagĩrĩire kũrorwo ũrĩa onakorwo nĩ hegũkorwo na government subsidy ya gũtũma gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩtuĩkaga nĩ arĩtuĩkaga mũndũ wa gũcaba nena kaba ya NHIF. Number 2 nyambe njuge mũthuri ũgũtwo Mwathi oigire wega life expectancy ya Cuba nĩ 79 point something irakinya hau niki ndũmũthire hĩndĩ ũngĩkinyia mĩaka ĩyo ũtahũranĩte na mĩrimũ ya mwĩrĩ ĩgakorwo mĩrimũ ĩyo nĩ flat no gakorwo nĩ ũrarĩ ũkahũna maũndũ macio merĩ ndũmũ angĩkorwo ndũrĩ na mũmwaro waku wĩna mũrimũ na wĩna heho ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩria mĩaka 50 ũgereko ndũngĩona mĩaka ta ĩyo ndũngĩkorwo wĩ kĩganda-inĩ ta kĩrĩa kĩa dam site ya Dodora kĩnyamũ kĩrakũhe ndogo ya mĩrukĩ ĩyo ya mũthemba ũcio wĩrwo nĩ mũndũ atĩ wĩ proximity cia 10 mita na takataka ĩyo ũcio kwĩnjĩra ĩkĩre mĩaka 90 mĩaka igana ũngĩmĩruta kũ ũguo ndũngũ no mwanga thirikari ĩrĩa twĩ nayo including thirikari cia county ciĩtĩkĩre kwarahũka irutire andũ wĩra service to the people na kũhe andũ service nĩ kũmenya ũramaratigitĩra atĩa maica mao mahana atĩa ũgima wa mwĩrĩ ũhana atĩa angĩkorwo ndũradireci ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ona ndũreterera wakimanicibu ya kura ya rũciũ ĩgũkiuma kũ angĩkorwo andũ othe mangĩtuĩka nĩ arwaru me 40 years andũ a wĩra meku ũrĩtuĩka gũtuĩka mũndũ wa kũ-import nyamũ ciĩtagwo workforce koguo ndũngũ thirikari niĩ nĩ ngwĩciria nĩ yagĩrĩire gwĩciria ta rĩu heanaga kĩndũ ta 10% budget in there to the health sector. That's a peanut. That's a drop in the ocean. Just put this particular industry or department of health, give it the first priority. Mehe ona mi manyingi o mehe 35%. Na nuko bikoni. Na ndogora thikiriria kendeki. Negetha riri ugerie gukorwo ati thibitari ciaku iria cia thirikari ni ciahota kuheana ũgima wa mwĩrĩ wa bure ana ũgima wa mwĩrĩ ũngĩoneka wa bure ndũngũ gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũroka ona ndũrabatara gũtinda ũgĩkĩra caveat cia kũhinga thirikari thibitari private ũgũciũraga naturally tondũ angĩkorwo nĩ ũgũtũma thibitari cia thirikari ituĩke na affordable ndawa ciĩkuo mũtumia enda gũthiĩ kũheo mwana service ciĩkuo nĩ available na maũndũ macio makorwo maroretwo na ndawa na element ici andũ ũkora atĩ thibitari cia thirikari wathiĩ harĩa pumwani ciana nĩ cirwo turutu twana twere thĩinĩ wa mecirie mandũ angĩkorwo nĩ thibitari ta Kenyatta tũratira tũgĩthiĩ gwĩka petition ya kuga atĩ nĩtũkũingata waziri nĩ ũndũ wa kwamba kũhe mũndũ compulsory leave mũndũ reke ngwĩre ndũngũ mawĩra ma thirikari nĩ transferable na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgamio wĩra no tũtige ũteti mũingĩ onaguo tutreke ngona mũndũ aheo wĩra akarutithia wĩra ndoketi yake worotwo ũgaikara kando tondũ ũgaikara kando ndũnarona wabutwo wĩra investigation ciathira ũgacokio wĩra koguo ndũngũ ndĩreciria ithuothe tũngĩciria ta Kenya na ũrĩa tũkũmĩkũria no tũkorwo hĩndĩ ciothe nĩ wishful thinking tũtigũrũ tũngĩtwara bũrũri no rĩu mwecimu harĩa ngũthiaga gũkũria nĩ atĩrĩrĩ turauga tuhe 35% na bilioni iria 8 tũracevaga kuma kwĩ mĩcara yanyu nĩ tũramũcokeirie no ona harĩa thĩna witũ rĩ no ndũngũraga ũndũ ũmwe you are not a loser he mũcara ũrĩa ũhetwo mũmbunge ta rĩu niĩ ndaga 300,000 icio nĩcio mbeca iria nengagwo ta igoti rĩa mũcara ngiri icio 300 ngoro ndũngũ nĩci akorwo ũrahe mũcara ndũra utilize ũrĩa kwagĩrĩire icio mbeca ta rĩu ũngĩciria mbeca icio nengagwo rĩ korwo mbeca icio itoragwo ina good use ndũngũ that's great money ndĩgĩra cirio ũhoro wa mĩcara yes let us think ucoke uririkane thirikari nĩ admitĩte yenyewe ĩkoiga 30-40% ya budget ya mathondeka rwongo rwa 30-40 harĩ igana wenyewe nĩ moigĩte nĩ ciũraga igathiĩ nda cia andũ nĩ ndakena mũno kũigua kamĩtĩ ĩyo ya Kenyatta mena mũcemanio Nairobi tondũ icio magwĩka wana ningĩ maithi makwarĩrĩria Naivasha kana magũthiĩ Mombatha kwarĩrĩria ũkona ta rĩu abunge every time no mathire Mombatha na bunge ingĩ mena muono wa na igũrũ kama thagĩthondekera haha Windsor Hotel mathondeke mĩcemanio ya hau mangĩthondekera boardroom we bunge mahitia mena ndũrabatara gũtinda ũgĩcina mbeca ndege igũrũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo no menya ndege ndageririe gũthiĩ wiki ĩyo ithuĩ menya ndĩrathire last week Mombatha nĩ ndagũthiĩ wiki ĩyo ndege return flight yarĩ ciringi 32
nĩ ũndũ wao to mabukĩte ciothe no taru yo tidwe o tito to funded it's not funded domestic nenya mabandĩtwo nĩ andũ anja rĩu mangĩbandĩ na marehe ndagere na marehe ithandari nĩ mamuhe milioni 5 mũndũ mũtongoria mwega oigaga atĩ ndahe milioni 5 ngũtũmĩra milioni 2 icio ingĩ ithatũ rĩ nĩ itwarwo thibitarĩ ya Kiambu nake ndangĩkũhe Kenneth Marende nĩ ũkũririkana ũrĩa augire ũkĩmwarĩria nĩ agũkũhe Kenneth Marende nĩ ũkũririkana ũrĩa augire hĩndĩ ĩrĩa arĩ speaker rĩrĩa twageragia kuga ambunge marĩhe tax hau niĩ nĩho nyonaga thĩna witũ wanjĩrĩirie tondũ agĩkorwo Kenneth Marende hĩndĩ ĩyo speaker augire if you're feeling philanthropic enough korwo nĩ ũraigua we generous no ũthiĩ ũkarĩha igoti haiya surely but now it's compulsory it's mandatory the thinking ya gĩthemba kĩu angĩkorwo speaker mũgima no wanjĩrĩrie kuga ndeto cia gĩthemba kĩu surely haya rĩu rĩ tũke twarĩrĩrie maũndũ marĩa matũrĩaga cancer itũ kumana na gĩko gĩa ica ikuhĩ mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa ambunge 16 a kĩama kĩa ODM marakorirwo makĩiguanĩra gũkorwo makĩhamũrithia ũmwe wa atongoria a ngwatanĩro ya NASA Moses Wetangula igũrũ wa makiuga atĩ ndakoretwo na ũtongoria mwagĩrĩru rĩu ciama cia Wiper ANC na Ford Kenya itigetwo itekũmenya rũcio rwacio kuona ire na atongoria ateti aingĩ bunge-inĩ cierĩ hihi rĩ kũngĩkinya ODM nĩ yeheria ngwatanĩro-inĩ ya NASA rĩ no kĩgĩe na mũng'ethanĩro wĩhandĩte nyitanĩra na Mwaũra wa Ndung'u ambe tutambũrũkĩrie ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru kamũira tũcokete kwarĩrĩria nĩ kiumia kĩrainĩkire na ũthũ wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA ngwatanĩro ya rĩu ĩrorete kũharaganio nĩ arĩa mamithaganirie mwaka mũhĩtũku tunataka majadiliano ya kikweli nditimũrano nene kĩoneka gwakĩrĩo nĩ ũnyitanĩri wa President Kenyatta na Raila Odinga ũndũ ũrĩa Runake Kalonzo Musyoka wa Wiper Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya maugĩte nĩ njama ya Odinga kũhonokia kĩama gĩake kĩa ODM kĩrĩa rĩu kĩhotorete gũtigĩrĩra ndũmĩrĩri atĩ nĩkĩo kĩrĩ na ateti aingĩ mbunge-inĩ cierĩ nĩ yaiguĩka. In case ODM is swallowed by Jubilee or in case ODM gets married to Jubilee we divorce them we remain with our NASA. Wakana kiumia kĩhĩtũku mbunge-inĩ ya Senate ũhinga wa maseneta za ODM ũkĩyumĩria thutha wa seneta 16 kwandĩkĩra speaker Ken Lusaka makĩenda mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ no Moses Wetangula hamũrithio ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie aruna wa Wiper Ford Kenya na ANC kuna mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo ngwatanĩro-inĩ ya NASA ndĩarũmĩrĩirwo ũndũ ũyũ ũgĩtiga Moses Wetangula aikarĩire gĩturwa gĩkĩ na rwere. Nobody was invited to join NASA. We formed NASA. It is not true that I came into this house through a coalition called NASA. I came into this house through my name, my picture being put in the ballot box as ODM. There is no proper representation in the leadership that has been submitted. Because ODM with 20 senators and the rest of our coalition partners having 7 senators cannot take all the 4 positions apart from one. Kuna ODM ĩrĩ na senators 20 mbunge-inĩ ĩno Moses Wetangula arĩ haceke na no egũthiĩ na mbere kũmbanĩrwo ona gũtuĩka nĩ akinyire ndaragũihio nĩ mĩkana ũkũ ateti kuma rũgũrũ rwa bũrũri makiuga ODM nĩ matirikĩte kuna Wetangula akoretwo mũhari wa mbere kũhũrĩra Odinga marebe gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wale jamaa wa Kinorengo wanaenda wanakaa kwa hoteli wana craft minutes wanakuja wanafuta kijana yetu Moses Masika Wetangula kama minority leader kule National Assembly. Waluya mnakubali hiyo maneno? I represent people. Nobody can belittle me in this house. Nobody. And nobody has a right, Mr. Speaker, to play games behind my back. Nobody. Let them be frontal and we will fight mundu kumundu. I delivered a resounding vote to the leader of ODM. And this cannot be wished away. Ona kĩama kĩa Wiper kĩrĩa kĩrĩ na senators 3 mbunge-inĩ ĩno nĩgĩtaũkĩtwo nĩ njama ya ODM kwahĩra kĩama kĩao gũkũ mũtongoria wa Kalonzo Musyoka akĩonekana gũkorwo arĩ nduma-inĩ ya marĩa makoretwo magĩthaganio ũndũ ũyũ rĩu ũgĩtangatha NASA nĩ kwĩrĩria ĩrairĩria. ODM cannot purport to fire a senator that he did not hire. Even James Orengo himself says he was caught by surprise. Raila says he didn't know about it.
rĩrĩ ti rĩa mbere ODM kũhĩtĩra ciama iria rungu rwa NASA mbunge-inĩ cierĩ, na kũngĩkinya ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere he bata Wiper, ANC na Ford Kenya. Shirikana ya ODM nĩ ĩrĩkanĩtie nao kuona Raila Odinga ndaronekana ta arĩ na itanya rĩa kũnina ndũgamano ĩno, ona kana kuonĩrĩra no kũrirũkia bendera ya NASA atiriha ũteti wake. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ. Ũngĩnyita itumbĩ ũrĩringe rĩ, ũrage itumbĩ wĩkĩre mũruru haha gĩkombe-inĩ gĩkĩ ndĩna kĩo, ũtigwo na ikorogoca rĩu no rĩgũteithie. Ũguo nĩguo tũrenda kũrania, na ndĩrenda kũhe mheshimiwa Gakuya mena Mwathi mũndũ ndagĩka igĩrĩ make presentation yaku tũrĩkĩrĩrie maũndũ ma siasa. Twanjĩrĩrie nawe Mwathi. Niĩ ndoigire na nĩ ndoire njugaga ũguo na gũcia kara report kara trendete Kameme atĩ NASA yakuire mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũcio ũrathirire. Tondu yo yari ngari ya kuoya ũtongo na hĩndĩ ũtongori wagire rĩ NASA nĩ ekire atĩa nĩ yathirire. Tondu kuma hĩndĩ ĩyo ona ũngĩaroria ciro ũrĩa ũratwarithio na mbere, ũciro ũcio warĩ wa ODM na mũtongoria wa ODM no ni Raila Amolo Odinga. Koguo ici no the last kicking horse, kicks of a dying horse, kick of a dying horse, na rĩu andũ marenda kuoya ite iria magĩrĩirwo kuoya. No racorera wetangura gĩtama gĩkĩ. Gĩtama kĩu nĩ kĩritũ we, nĩ rikana nĩ gũkorwo na cira atĩ Putin nĩ interfere na gĩthurano kĩa Amerika. Niĩ ndarora gĩtama kĩu rĩ, no korwo na Jubilee no korwo nĩ interfere na gĩthurano kĩa NASA. Iyo hau gacagaca-inĩ iyo nĩgetha andũ a Western mabuate Lusaka. Nĩ macoma hatirĩ ũndũ ũngĩ, tarĩu nĩ mara andũ marĩa marepaport opposition already mara announce a spokesman wa Western ni Oparanya. Ko ni kuga ona Mudavadi rĩ ni mucirire na ni mwihithire. As a spokesman, he is no longer the most powerful person. Kuratuika ni Oparanya rĩu kuga gĩte kĩu. Ici nĩ thigithanio cia gĩsiasa na nĩ igwĩka atĩ gĩthiĩ kĩa adjustaga o wega. Na Babu na Mwamba akĩrĩ CS. Ndakĩrĩ CS ndakĩhoreire we. Mheshimiwa. Boro politics itithiraga na politics ithiaga ikorogagwo each and every other day. Na ũngĩcũthĩrĩria bũrũri wa Kenya kũrĩa umĩte, kwĩ hĩndĩ warĩ na Senate kũrĩa kĩambĩrĩria Senate na yarĩ bilateral na National Assembly, na system ĩyo gĩũkĩa kĩũragwo hĩndĩ ya Jomo. Ũguo maũndũ maya rĩ ũrona it beats itself. Na njuge ũrĩa gũtariĩ ti maũndũ magũtire magĩtũhaũra, tondu mũtũ wa mbere niĩ nĩ njũĩ wega autoguo mwathiga gũtarĩ na Raila Odinga gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo NASA no tondu let me tell you, Raila no ebatithie rĩtwa o rĩothe na rĩtwa rĩu rĩtuĩke marketable. Koguo ũrĩa we mũgongo wake rĩtwa rĩu nĩ rĩkwendia, no rĩtwa rĩu angĩrĩtiga ta rĩu arĩtigĩrĩ na mauge nĩo matigwo na NASA, it is dead like yesterday. Koguo neke njuge Raila ndarabatara Musalia Mudavadi nigetha acere icera rĩa Western, ndarabatara Wetangula na kĩrĩndĩ gĩkumĩra na niĩ njĩkaga a very small example ya gĩthurano kĩrĩa twekire gĩa 2007. Is it no 13 twatigwo nĩ Musalia Mudavadi athire na UDF yake arũgamire na Western iki ndemoheire ambunge makĩrĩte 6. Koguo rĩ ambunge marĩa ODM marĩa Raila. Koguo ndũrĩ kĩndũ ũngĩnjĩra atĩ Raila is a kingmaker na nĩ ahotire gũkorwo anyitĩte stronghold ya Coast, Western and Nyanza, na icio ithatũ atarĩ kuo anybody else can inherit. Na nĩkĩo ũrona Mombasa cikandi cigĩcenjia tondũ rĩu kandi ndona cia Juma akĩambĩrĩria kuga Juma akiuga rĩu manjia kũina karwĩmbo kange. Koguo rĩ nake tondũ mũndũ ũrĩa we mwana ũcio wa Jubilee ti mũndũ wĩ toro, I am sure siasa no igũthiĩ na mbere ikĩhũragwo. Endera andũ agwaku mũthenya mwega na mwĩrori wa thaka. Andũ agwakwa Embakasi North reke ndĩmwendere mũthenya mwega, umagarai rĩu tondũ nĩ gwagĩtherũka na andũ mathiĩ makamathe no thora ndĩmwĩraga na mũgĩra mũthenya mwega na mbura mũtiĩ kũnyua na kĩongo kuma thukuru kũhandwo mĩtĩ ona kũrĩa kũngĩ kwĩna space. Rekei tũkorwo tũtĩ mbura ĩyo ndĩraturĩra kĩongo ĩgĩthiaga. Let us do something. Na ũhoro wĩgiĩ mĩtitũ nĩ tũrore mĩtitũ itũ tondũ no wengeriũkia environment. Thukuru we hau next na Dandora kĩrĩa James Gĩchũrũ hau nĩ hagĩrĩirwo kũhandwo mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ ndĩramahandĩire thukuru-inĩ icio ciothe no ti mĩiganu. We need more.
tuthie na mbere na kuhanda Kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ witũ Mbũrũ na erori itwa Kameme nĩ we na niĩ kwanjia gũkorwo na ũigĩrĩrĩku na gũkorwo na nyamũ ndĩrera ũkeyũria morally kana nĩ ũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire wacemania na mũndũ mũhe njĩra wacemania na handũ ũrathiĩ obici ndũkahakane eterera ona ĩkorwo mĩaka 10 nginya ũndũ ũcio ũgeka atĩ ũkahinga tũtangĩaga gwĩka ũguo tũgĩe na Rosa Parks Kenya kana ruta Martin Luther King Kenya gũtirĩ ũndũ tũngĩthiĩ na mbere Ngai amũhe mũthenya mwega nĩ aratũrathima ndirakena muno nĩ tondũ nĩ twahũthĩra mahinda maingĩ mũno tũga discuss ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na twacoka twahe 1% twahe siasa na ũguo nĩ wega mũno gwĩciria ĩyo nĩyo direction ĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩ tũgĩthiĩ nayo ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrokete haha rũcinĩ ĩkoragwo wĩra ũmwe wa kwĩrutĩra na hinya mũno koguo asanteni sana nĩ ũndũ wa gũka